Mishemanio ya muingi guku bururi-ini bica ya nduthi ironeka igikuwa nyanake ici ni yagithietie toro ruhonge rwa ukui wa nduthi na makiria utongoria wa nduthi aria marekereire ciuria ngurani iguru rigie makinya maria matacukitio no urathagania njama ici na ikinya riria thirikari iratacukia gukinyira nyanake ici. Ng'ano cia nduthi kuma guku mucii munene wa Nairobi, njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Twacokerera tuingira thiini wa tabarĩra ya ng'ano thutha wa kũrĩkania na ng'ano cia nduthi twaingira thiini wa taũkĩrwo thikũ cigana no hĩtũku thirikari nĩĩrarekerie mũigana wa ciringi bilioni 2 iria igũkorwo ikĩrĩhwo andũ arĩa othe mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano arĩa makuĩrĩirwo arĩa maguraririo arĩa manyitirwo mĩgwate ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra hihi nĩ mageria kũhoroherio ruo rũrĩa marĩ naruo. Rĩenda thiini wa taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcoka na thutha tũgerie kũrora makinya marĩa manageria kũhanĩka ta maya miaka ya na haria kabere turore kana makinya macio ni makorirwo magikinyanira. Turathurima riboti yokeneta Truth, Justice and Reconciliation Commission kana TJRC nayo biro iria gutigirira mauru maria manahutia muingi thiini wa bururi wa Kenya na muri makorwo magetherwo kihonia. Riboti yo kana commission yo yathondekirwo ni bunge na itanya rĩarĩ gũthũrima maũru marĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũgereire kuma rĩrĩa bũrũri wonire wĩyathi nginya mwaka wa 2008. Nĩ maũru marĩkũ? Tũraria ũhoro wa maũru ta marĩkũ? Maũru ta njũragano, kũhũrwo na nginya kũnyamario, ũhoro wĩgiĩ ũhahami, ũnyitani wa mĩgwate na nginya ũhoro wĩgiĩ gũthutũkanio gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Andũ makĩria 42,000 nĩo makorirwo makiheana riboti ciao. Riboti ĩno ĩkĩanjĩrĩria wĩra kana ĩkĩruta wĩra mwaka wa 2013. Thutha ũcio riboti ĩno yacokire gĩtemanio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Rĩrĩa rĩu tũkoragwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ marĩa yakorirwo kĩrikĩra thĩinĩ wamo. Ũndũ ũrĩa wa mbere yahutirie kana mamwe ma maũndũ marĩa yahutirie nĩ njũragano iria ciumanaga na ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria twĩtaga assassinations. Nĩyoririe ciũria igũrũ rĩa njũragano cia andũ ta Pio Gama Pinto, Tom Mboya, JM Kariuki na nginya Robert Ouko. Na thirikari cia Muthenya Jomo Kenyatta na thirikari ya Moi nicio ciaigĩrĩirwo mahĩtia igũrũ rĩa njũragano ici cia ũteti-inĩ gũkorwo hĩndĩ ũhoro wĩgiĩ democracy ndwakũrĩte na gĩkĩro kĩnene. No commission ĩno ndĩehereirie thirikari icio makĩria atĩ tondũ nĩ cieherie kana thirikari icio nĩ ciumire wathani-inĩ. Haya, njũragano cia ngarari hĩndĩ ĩyo cia ũteti na mũno makĩria thutha wa bũrũri kuona wĩyathi nĩ ciarĩ nyingĩ mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa watũmaga ateti arĩa mena mawoni mũgarũ na marĩa thirikari yarĩ namo hĩndĩ ĩyo makorwo makĩremwo nĩ kwĩyaria nĩgetha matigekore harĩa ateti ta JM Kariuki makorirwo magĩkora. Ũguo thirikari cia Kenyatta, Moi na nginya Kibaki, commission nĩ yaugire atĩrĩrĩ, itianinire mũtugo wa nyakerũ wa kũnyarira kana kũnyamaria mũingĩ. Koguo commission nĩ yaugire na gũtuĩka bũrũri nĩ wonire wĩyathi kuma president wa mbere ũrĩa woire wathani wa bũrũri wa Kenya, mũtugo wa kũhinyĩrĩria na kũnyamaria mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuma hĩndĩ ĩyo, na ũndũ ũcio no ũrahanĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo andũ nĩ makorirwo makĩheo ciringi bilioni 2 iria mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kuonania ũnyamari ũcio no ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Haya, ningĩ riboti ĩyo nĩ yaugire atĩrĩ kana commission ĩyo nĩ yaugire atĩ mbirarũ na nginya maabitha a borithi nĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku. No ririkana ĩno riboti ya 2013. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcokera nĩ wacokerire rĩngĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia mendekithia maũngania wa magoti ma mwaka wa 2024 nĩ ũkũrikana andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z makorirwo makiumũrũrũka hĩndĩ ĩyo gũgĩtuĩka maabitha a borithi na nginya mbirarũ nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrũku. Nĩ ũkũririkana mbirarũ nao nĩ marehirwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo mũno makĩria rĩrĩa Gen Z maingĩrire kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Koguo no maũndũ makoretwo makĩhanĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, ningĩ commission ĩyo ĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgitĩra mbũtũ cia ũgitĩri marĩ maabitha a mbirarũ na nginya maabitha a borithi, atĩ ona rĩrĩa kwagĩa na macira macio matithiaga ũguo magakorwo magĩkinya mũthia nĩgetha maabitha a borithi kana mbũtũ cia ũgitĩri magakorwo magĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Haya, commission nĩ tarĩirie maũru mangĩ maingĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩhutia mamwe mamo. He mbara yetagwo mbara ya Shifta ĩrĩa yaninire ihinda rĩa mĩaka 3 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na yahanĩkaga rũgongo rwa bũrũri. Kĩrĩa gĩathiaga na mbere nĩ thutha wa bũrũri kuona wĩyathi
gicigo kia rugongo rwa bururi tondu andu aria maikaraga kuu ni Shumari hari gicunji kia aikari a Shumari menda gukorwo magikirania na kuingira thiini wa bururi wa Kenya bururi tuthigaine wa Somalia makorwo mari raia bururi wa Somalia na maingire na manyitane na bururi ucio kaima na maume guku thiini wa bururi wa Kenya no thirikari ndiendaga gicunji kia aikari kana raia bururi wa Kenya makorwo makiuma guku na kuingira bururi wa Somalia kana bururi turigainie koguo hakigia na bara na niyo yacokire gwitwo bara ya shifter bara yo igithii na mbere gatagati ka andu 2,000 kuringana na commission ya TJRC gatagati ka andu 2,000 na 7,000 niyo makuire na mahiu mao gicunji kia 85 kia mahiu mao magikorwo makiuragwo ni mbutu cia ugitiri kuma thiini wa bururi wa Kenya. Ningi andu aria mari gicigo-ini kiu ni makorirwo makiigwo kambi-ini kundu magiragio gukorwo makiuma kuria mari undu andu aingi o manyitirwo ni mirimo na amwe ao magicoka gukua. Uyu no umwe wa mauru mari magotetwo ni commission ino. Haya ekwero amungi ningi hindi ya githurano kia mwaka wa 2007 thirikari ni yakorirwo ikiaga kurumirira mutaratara wa watho ugite mundu anyitwo ni mwikwirwo atwara igoti-ini cira uthikiririo utuithanio anyitikana na mahetia ohwo no commission ino yugite hindi ya githurano kia mwaka wa 2007 andu aingi ethi ni moragirwo na kunyamario na kunyitwo migwate magikuwirwo gukorwo mari amungiki amwe matiamenyekete ni amungiki na makihurwo nangi magikuo na gikiro kinene. Haya ningi atumia ni mahamirwo na gikiro kinene hindi ya thutha wa ngahia cia githurano kia mwaka wa 2007 ni ukuririkana andu makiria 3,300 ni makuire na angi makiria 650 magikorwo magithamio cikaro-ini ciao kana micii-ini yao na kuri atumia maruirithirio nginya kia hinya riria bara yo yakorirwo igithie na mbere. Mauru maya magitaririo ni commission ino kihonia kia mwana tuko tugitararia tugithii na mbere ni thirikari gutigirira kauru oro gothe kana hanika thiini wa bururi wa Kenya ona agikorwo kahanikire hindi ya wiyathi gathuthurio na uria watafanairio uru ucio korwo agetherwo kihoto giake. Haya hindi ya mwaka wa 1982 riria kwari na igiriria kugarura thirikari nirio maabitha a borithi a special branch majiriirie kuhuraga guikia mai-ini goikia andu thuraku-ini ekuwirwo aria gutuikaga mareganaga na thirikari ya Moi na maundu macio mothe mahanikaga thiini wa nyumba yari ngumo njuru ya Nyayo House riri guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Tuko tukira mama mamendekithia maria maheanitwo iri ta njira ya gwetha kihonia kana kuhonia ironda ici cia gwetagwo ni commission ino ya TJRC. Ningi thirikari commission ni kiuga ni atiganagiria icigo imwe kwa muhiano rugongo rwa bururi gicua-ini na nginya gicigo kia Rift Valley na nginya Nyanza kuringana na no ikarire gituro gia president na niki arenda kuma kuri icigo icio angikoni arona kiri arenda hari uteti wake ndaramukira kiri arenda na atongoria gicigo kiu matiramunyita mbaru kana matireka uria arenda meke akorwo gitiganiria gicigo kiu kiri giothe na gatiba ni kigitire andu othe thiini wa bururi wa Kenya. Mama mauru maria mangi magwetetwo haha ni horo wigi witahiri wa migunda kiudutho muna makiria kure muna wa gicua-ini inderetie kuretwo githii na mbere na nginyo muthi atongoria aria mari kuo ni makoretwo makigweta uici wa migunda kure muna wa gicua-ini. Uhoro ucio niguo watumire gikundi kio ikeneta Mombasa Republican Council gikorwo gikieheria na maugaga pwani si Kenya maugaga gikorwo tuhitukire mauru maya mothe ri tukorwo turi mathikuo ta thiini wa bururi witu wa Kenya ri kaba tueherie tukorwo turi gicigo kingi tueherani na bururi wa Kenya ona gutuika thirikari ni ahuranire na uhoro ucio na gikundi giki gikihurwo muno makiria no ni mateta TJRC yaugire no nginya makorwo makihingio. Haya ndurire ta Nubians Ogiek icigo imwe cia andu aruri rwa Shumari Bajuni kwa gukorwo nao magitamburwo maritaraia a bururi wa Kenya na gutuika ni macangaire hanene hari ukuria ni makoretwo makiriha magoti thiini wa bururi wa Kenya. Mauru ni maingi maria magwetetwo hena ikuo cia andu makiria 600 bara-ini ya thirikari na gikundi kio ikeneta Sabaot Land Defense Forces ni gikundi mwaka wa 2005 maruaga na mbutu cia ugitiri kuria mwena wa Mount Elgon makigucaniria migunda tondu thirikari yendaga ari othe maikaraga mutito-ini wa Mount Elgon hindi yo makorwo makiuma ita njira ya kugitira mutito ucio no ninge kuri ateti aria macokanaririe gikundi giki
kiria kiang'ethanagira na mbuto cia ugitiri thiini wa bururi wa Kenya na makiria mandu 600 magikua. Commission ni kiuga ona gukorwo makuire miaka mingi mihituku no nginya makorwo magietherwo kihoni andu 5,000 ningi magikuhindia njuragano ya Wagala Massacre kuria kaunti-ini ya Wajir. Na riria kurari na mabura kuria kaunti-ini ya Wajir, President William Ruto ni agwetirie horo wigie Wagala Massacre. Wagala Massacre yaumirire riria andu a ruriri moikene ta Digodie kuria kaunti-ini ya Wajir rugongo rwa bururi kwageire na bara cia kinduriri thiini wa kaunti iyo, na bare one ehire undu riu nginya maabitha bururi kana mbutu cia ugitiri cia thire gukorwo ikigeria guteithurana, na riu magiteithurana tondu omena matharaita na micingari ni manyamaririe muno aria nduriri iria cia rwaga mwendo ucio wa rugongo rwa bururi kaunti-ini ya Wajir, kuria andu maturathagio maru riua-ini magithie thiku cigana ona matari na gia kuria matari na gia kunywa, undu mahinyiririkire na gikiro kinene na ni undu wagararire ihoto ciao na gikiro kinene. Commission ine kiuga ni magarirwo gukorwo makiheo kihoto kiao ni thirikari. Haya, commission ino ni yacokire kuheana mendekithia maria yugire no nginya makorwo makihingio. Wa mbere ni yugire gukorwo na mogaruruku ruhongeni rwa borithi, na mamwe ma mendekithia maria tukugweta ha mamwe mamo ni mahingitio, maria mangi ni mathii na mbere na kuhingio, mamwe mamo matiri mahutio, na maria mangi gatiba ya mwaka wa 2010 ni igeretie gukorwo igietha kihonia. Kwa muhiana mogaruruku ruhongeni rwa borithi, gatiba ni igeretie gukorwo ikirehe kihonia hari kaundu kau na gutuika gukinya muthenya wa umuthi no kuri na moritu hari maabitha borithi gukorwo makihuthira hinya na kwina macira igoti-ini iguru rigie uhuthiri ucio wa hinya. Ningi uthuthuria wa njuragano cia bara cia shift na nginya Wagala Massacre ici twakorwo twagweta, commission ine kiuga gukorwo na uthuthuria murikiru na ari othe makuruhanirio thiini wa bara icio gutekumakania nia kana ni maabitha nene thirikari-ini makinyukirio makinya ma kiwatho. Ningi president ahoe urekeri kuri bururi wothe iguru riegie maundu mariku kana moritu mariku iguru rigie njuragano, uhoro wigie andu guthamio micii-ini yao, uhoro wigie uthamia muthutukanio hari uheani wa migunda, atumia gukorwo makiruithio kihinya, unyitani wa kihinya, mauru macio mothe president uria uri kuo tondu ririkana riria thirikari ikiruta wira ti gukiuga ati maundu maya makihanika riria president ucio ari kuo, thirikari ikoragwo igithii na mbere kana ndirugamaga. Koguo president uria uri kuo niwe ugukua murigo wa maundu maria mahanikire hau kabere. Commission ine kiuga ni agirirwo gukorwo akihoya urekeri kuma kuri muingi wa bururi wa Kenya iguru rigie mauru macio mothe ona gutuika ni ariga gukorwo akigweta uritu wa Wagala Massacre kuria kaunti-ini ya Wajir. Ningi ruhonge rwa magoti, biraru na nginya maabitha borithi onao makorwo makihoya muingi wa bururi wa Kenya urekeri. Niki magoti mahiteirie ku maundu maria mothe mahanikaga kuria Nyayo House ni kwari na ungumania ruhongeni rwa magoti na gikiro kinene na kio thutha-ini ucio ni gwakorirwo gukigeria kuhagikwo mogaruruku ruhongeni rwa magoti to ni kwari na ungumania undu ari ona aria mageragia gukinyira kihoto magoti-ini mationaga kihoto kiu. Haya, bunge ningi ari hagike muthenya wa gukungwira ihoto thiini wa bururi wa Kenya. Commission ni yendekithirie tariki 10 mweri wa Dithemba. Undu ucio ndwakinyanirio ndu rirahanika nginya muthenya wa muthi. Ningi ceceni cia gutangikira atumia aria mahahamwo ikorwo igiakwo thiini wa kaunti ciothe 47 na gicunji kinene. Uhoro ucio naguo ndukinyanirio na gutuika kwina ceceni ta icio thibitari-ini itiganite. Keturore mendekithia macio mangi tukirikiriria. Haya, watho commission ni yandikithirie watho korwo ukigitira na kuiganania atumia na arume. Origi ningi gatiba ya mwaka wa 2010 ni igeretie gukorwo ikigitira na kuiganania atumia na arume tondu muthenya wa muthe ona muri kihiko-ini mungihikania indo iria mwetha mwehama muri kihiko-ini kiu gatiba yugite mwagarire kugayana maita meri gatagati ka muthuri na mutumia angikorwo hena ndigano kana undu tocio urahanika. Koguo na gicunji kinene haha ni tukinyukitie makinya maigana ona icigo iria ndiganirie ningi nacio cigananio na kuria gukurite. Gicunji giki ona kio ni tukaretie gukorwo tukiyukiriria thirikari cia kaunti ikigairwo mbeca ni gakoragwo na kigena kiu kineta Equalization Fund. Kigena kiu ikoragwo kiri kia kuiganania kuria gutige na thutha ni kugayagirwo mbeca nyingi makiria ya kuria gukurite kana guthiite na mbere ta njira ya gutigirira icigo icio kana kaunti icio ni ciakorwo ikiyukiriria. Haya, ruhonge rwa migunda ni ruo National Land Commission rukorwo
rukeiga register ya migunda yothe ya muingi na ya thirikari thiini wa bururi wa Kenya taito iria cioetwo ire mugaro na watho ikorwo igikanjwo na aria matunyiro migunda mugaro na watho kwa muhiano kuri mona wa gicwaine nao makorwo magicokerio migunda yayo hariria ndekiria ringi riakorirwo rikiheanwo commission ino ni ugire thirikari ikorwo ikiiga muigana wa ciringi milioni 500 o mwaka mbeca iria igũkorwo ikihuthika hari gutigirira mauru maya mothe kana aria mahutirwo ni maundu maya ni makorwo makirumbuyo kimbeca na gutuika matingicokio haria mari mbere ya mauru macio gukorwo makigwetwo na gicunje kinene uhoro ucio ndwakorirwo ningi onaguo ugikinyanirwo na gutuika ni kwari na ndereti te hindi ya thirikari ya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta thirikari iria iri kuo ningi rita riri nigereti gukinyokia makinya na irakinyokia makinya macio rungu rwa kiruru ya commission ya TJRC odo thirikari ikiheana muigana wa ciringi bilioni 2 wa mbere ni gwitikira maundu maria mahanikire kunyamario kuhurwo kunyitwo migwate ni makorirwo na makihanika na rita riri makoneka mari moru makirie tondu mahanikaga thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 iria igeretie gukorwo ikigitira ihoto cia muingi thiini wa bururi wa Kenya koguo kiuria kinene ni maoruta maya meguthii na mbere nginyari na kihonia kiamo ti andu acio gukorwo makirihwo ni mauru macio gukorwo makia kuhanika kuma haria kiambiriria-ini tuikire ona twacokereria nitukomethia maria mangi turi namo na tugicokereria aikaria kwa ngara gutetie kuhingwo kwa barabara muingi huthagira mwena ucio Goko Heritage Mabati Mills twina mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o ginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na deca tiles. Horathi mo 0709 368 Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Juja! Wewe ndio hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kodre goko.